Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ. Ndaigua rwĩmbo rwĩ hau rũrakwĩra atĩrĩrĩ, no mũndũ gwĩtwo Waithĩra wa Vinji. Na ndaigua iga atĩ mbeca ti ngoma, atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru kana thĩna wa mbeca nĩ ũrĩa ũgũcihũthĩra. Na ngwĩhoka nĩ rwĩmbo rwa kũrathima. Na ndaigua rũkĩinwo Waithĩra wa Vinji araina ũkaigua tarĩ kwaya ya Catholic. Na andũ aingĩ megwĩcirĩtie nĩ rwĩmbo rwa kwaya, no nĩ rwa mũini wĩtagwo Waithĩra wa Vinji, rwĩmbo rwĩtagwo Mbeca ti Ngoma. Na tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mbeca, ũrĩa ũngĩhũthĩra mbeca ciaku wega kwambĩrĩria gabiacara kanini, kwambĩrĩria biacara nene, na nĩho mũndũ amenyaga atĩ biacara nĩyo ĩretia, kana biacara yagĩrĩire gũkorwo nĩyo ũramĩne kana nĩyo yagĩrĩire kwĩĩtĩria. Na hihi mũndũ agĩrĩire kwanjia kũigua guoya rĩ? Biacara yanjia gwĩtia, biacara yanjia gũkwĩra nĩ ĩrenda gũkũra, mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa? Macio nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ megiĩ ũhoro wa wonjoria, na thĩinĩ wa studio twĩna mwarimũ witũ wa maũndũ megiĩ kĩgĩna. Nĩ okĩangĩte maita maingĩ, na hĩndĩ ĩrĩa yakuiguĩte nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Inooro FM. Ĩĩ. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno, Njoroge. Ngĩmũthikĩria mũno mwena wa Mbũi, Ĩĩ. na he maũndũ wagwetire, na nĩ ndĩrenda rĩmwe tũrĩũka tũmacokere nginya haha TV-inĩ, onago tondũ macabiki ma TV timo ma radio. Ĩĩ. Nĩ ndĩrĩgwĩta he ũndũ ndagwetire ndanyitire ngĩrũmia, no tambe ngũhe kanya kũgeithia mwĩroreri na makĩria mũndũ wa kuma kũrĩa kwanyu Nyĩrĩ. Thank you mũno, mwĩroreri witũ wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ, nĩ twakũgeithia rũcinĩ, na andũ aitũ a kũrĩa Rware, kũrĩa Nyĩrĩ, mageithĩke mũno, manjĩrire ndoka ngũgeithie mũno, na atungatĩri a AIPC matongoretio nĩ Reverend Ngatia maranjĩrire ndoka Ngatia wa Mũcemi ũmwĩre nĩ twamũgeithia. Aya, wĩ wa Idi? Ndirĩ wa Idi, no niĩ ndĩ wa andũ a Nyĩrĩ. Rĩu andũ a Idi nĩ manyendete mũno. Niĩ kanitha wakwa nĩ PCA. Niĩ ndĩ wa PCA Kĩng'ong'o. Kĩng'ong'o Parish, Imani Church. Kũu nĩkuo thiaga kanitha. Ah, very good. Ĩĩ, na nginya onao nĩ manjĩrĩte wathiĩ Inooro ũkamũgeithagia na ũkamwĩra mũthingi ũcio wĩ naguo umĩte haha mũtaratara-inĩ. Nĩ gĩa kũu. Karibu sana. Rĩu rĩ, Asante. Andũ aingĩ nĩ mara ĩno na hĩndĩ ĩno ya COVID, mũndũ arĩ na gabiacara rĩngĩ karaharagana, mũndũ arĩ na handũ ararĩ na ararĩagĩra nĩ haraharaganire. Rĩu thaa ici mũndũ ndarĩ nginya ka, wa mbere ndarĩ na capital, ndarĩ na kĩ, rĩu nĩ ararigwo kwanjia. Mũndũ akĩenda kwanjĩrĩria kĩndũ ta biacara agĩrĩire kwamba gwĩka mathabu marĩkũ, na ũkũruta kũ nginya mbeca kana ũngĩanjia wĩra ũrĩkũ? Ah, nĩ ũndũ wa hau warutia he kaũndũ tugaga factors of production, na ũcio hau nĩho biacara ciothe ciumaga, na nĩho wauga ũhoro wa capital, wauga ũhoro wa labor, wauga ũhoro wa land na entrepreneurship. Na maũndũ macio mothe mana nĩ metainwo na nĩ matwaranaga. Kĩrĩa kĩrathirire rĩu no tuge nĩ capital ĩrathirire nĩ COVID, no element ya entrepreneurship kana kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku gĩtinathira. Mũthingi wa atĩ no nyambie biacara na ĩkũre, mũthingi ũcio ndũnathira, na nĩguo tũrerire andũ. Na Kenya ndĩnathira, Kenya ĩrĩ o kuo. Koguo capital kĩra, infrastructure ĩrĩ o kuo, I mean land ĩrĩ o kuo. Hihi no mwĩkĩre wa maũndũ ũngĩcenjia. Koguo kĩrĩa mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ ambagie, twambe tũhe andũ aitũ kĩrĩgĩrĩro atĩ gũtigũtũra ũũ kũrĩ. Biacara nyingĩ nĩ iragũire na nĩ irathirire, no mũndũ ndagaikare thĩ auge rĩu tondũ nĩ ndaharire hĩndĩ ya COVID ngũikara rĩu ũguo. Wĩcokere wĩyũrie kamwaki karĩa karĩ ka wonjoria thĩinĩ waku rĩ, gakwĩraga we ũritũ waku wĩha? Na angĩkorwo mwena ũrĩa kana kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ, kana ngoro yaku yendete gwĩka atĩa? Na angĩkorwo ũrĩa ngoro yaku yendete nĩ ũrabatara capital nene, kana nĩ ũrabatara ũingĩ wa mbeca ũtangĩhota kuona ndagĩka ĩno nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana rĩ, ndũkĩrore kĩrĩa gĩgũthiũrũrũkĩirie. Na njĩraga andũ principle ya wonjoria nĩ Ngai wamĩrehire. Na amĩrehire tondũ ona anoria nginya Musa, nĩkĩ wĩnakĩo moko? Wĩna kĩ we? Tondũ kĩrĩa wĩnakĩo nĩkĩo very important. Tigana na indo ici cia gwetha. Capital nĩ gwetha twethaga, customers nĩ gwetha twethaga, but the inner you, the ability Nĩ rĩu in you, rĩu nĩ entrepreneurship. Entrepreneurship aspect. Ũndũ ũcio we wĩnaguo thĩinĩ waku ũratũma ũkũre. Niĩ njĩraga andũ ũmũthĩ ũyũ no ũngĩnjehereria ikundi na ũnjeherie andũ-inĩ, no ũndige o ũguo ndĩ ngĩciragia ũguo ndĩ ũmũthĩ, ũke thutha wa mĩaka 2 no ũgakora Ngai andwarĩte hau hangĩ, tondũ ahũthagĩra kĩrĩa wĩnakĩo. Na koguo andũ arĩa biacara ciao irathirire, gũtikagĩe mũndũ tũkũigua akĩita, gũtikaigwe mũndũ tũkũigua agĩthũkia nyũmba yake kana akĩũraga andũ a bamĩrĩ yake kũgeria kwĩruta maruo marĩa enamo. Nĩ ecokere arore kamwaki karĩa enako, tondũ ta rĩu niĩ ndanona andũ, kwĩ mũthuri wĩrĩgĩte kũrehe gũkũ e counselor na nĩ mũhunjia, akiuga atĩ nĩ aigaga thuti yake thĩ, agathiĩ car wash agathambia ngari, tondũ nĩ oĩ gwake nĩ kũrĩrĩo na nĩ abatiĩ magana macio 4. Kala ĩno ya haha ndĩrĩagwo. Yes, Ĩno ya ndĩrĩagwo. mũtungatĩri no ũrarĩre wĩ nayo. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marengirwo mĩcara ĩgĩthiĩ nuthu, he my friend na nĩ mwarimũ. My friend ũcio anjĩrire hĩndĩ ithuĩ twarengirwo tondũ twarĩ a private school, ithuĩ twatigĩirio 5,000 tu cia kũrĩha nyũmba, na niĩ nyũmba yakwa na ndiarĩhaga 5,000. Mũtumia ũcio athire agĩetha kĩbanda, aratũire atinangagia mboga. Gũkera, tuga gũkera. Ũrĩa tũkeraga. Ĩ, gũkera mboga na nyeni. Na nyeni nginya mũthenya ũrĩa cukuru iracokirwo. Koguo no wambe ũcoke thĩ wa harĩa ũrĩ we, ũkĩmenyaga atĩ handũ haha ndĩrĩ ĩrĩ stepping stone, tondũ nĩ ndĩracokerera maũndũ marĩa njĩkaga. Ko mũndũ ndagetigĩre rĩrĩ, ngũtinia hanini, ndagetigĩre kuma nyũmba ya two bedroom ũthiĩ one bedroom. Ona single. Ona single. Go there, tondũ nĩ ũrĩa gwaikara. No ti kuga atĩ tondũ wathiĩ hau meciria maku nĩ mathiĩ hau. Meciria maku na mwaki waku wa wonjoria ndũnacenjia. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, okorwo ũraigĩte wholesale rĩ, no ũremwo nĩ kwendia wholesale thaa ici, no ũcoke harĩ hawking, provided nĩ waheo license, nĩgetha ningĩ ndũgagĩtũre ũthiũrũrũkaga ũtuĩke more frustrated nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tugaga mokaga kana marĩa magiragia biacara yaku ĩthiĩ na mbere ta kwaga license. He kĩũria kĩngĩ ũkũrĩtie, very important. It is at what point ũmenyaga hena tũmĩtaga a red signal ya biacara yaku? Nĩ ha wambagĩrĩria kuona red signal? The major factor ĩkoragwo ĩrĩ waremwo nĩ kũ-meet cost cia biacara ĩyo, kana nĩ tuge ũrakomborete nyũmba ya wĩra, wambĩrĩrie kũremwo nĩ kũmĩrĩhĩra rent, wambĩrĩrie kũremwo nĩ kũrĩha okorwo wĩna aruti a wĩra, ona okorwo nĩ ũmwe, wambĩrĩrie kuona ndũramũrĩha mweri 2. Because I always again advise people, tigagai mũndũ agakũrutĩra wĩra mwaka mũgima, mweri mũgima, ũgacoka ũkamũrĩha mweri 15. Tũramũteithia. That is, ona nĩ ũru ũcio, nĩ ũkũhĩtia. Na ũngĩona biũ biũ nĩ kũremwo ũraremwo, wambĩrĩrie kuona nĩ ũreta aruti aku a wĩra ũkamera mweri ũyũ tũtikũmũrĩha mweri 2, tũkamũrĩha mweri 10, that is a red signal ya atĩ nĩ ũraremwo nĩ kũ-meet cost cia wĩra nĩguo biacara waku. Yaku ĩrorete kũinama. Yes, ĩthiĩte na thĩ. That is one of the major red signals. The other red signal ĩkwĩraga atĩ haha werekeire handũ hatarĩ hega nĩ sales ciaku tugaga ingĩthiĩ off cliff, kana o rĩmwe wĩra waku, okorwo ũrutaga wĩra, ona nĩ tuge rĩngĩ ũrutagĩra consultancy, ũkore atĩ nĩ ũrakoragwo diary yaku ĩ booked kuma wiki ya mbere nginya ya mũico. Rĩu ũgakoraga atĩ hĩndĩ ciothe wĩ free, atĩ nginya customer akũhũrĩra ona akwĩra tũrenda tuonane rũciũ, your Nĩũroneka. calendar is free. Your sales are going off the cliff. Okorwo nĩ hardware, ũrendagia rori 2 cia thimiti mũthenya, ũkambĩrĩria kuona ona kũrĩ hĩndĩ ũreraga mũndũ we wĩ wa thimiti ũmwe, etera ngwĩre hwaĩ-inĩ kana nĩ ũkuona, tondũ wendagia na rori. Ũracoka rĩu ũrambĩrĩria nginya kũmahũrĩra, nĩ ũkuoya onokorwo nĩ ũkuoya mbagiti 2 cia thimiti. That is going off the cliff, atĩ ũrarĩ tene handũ ũrahotaga kũ balance your sales, no all of a sudden nĩ ciaharũrũka na rĩti nene. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria gwĩciria na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kuona atĩ haha this is a red signal. Ehe, ĩ, he ũndũ wagweta mũno wa bata mũno, atĩ wanjagia kuona angorwo nĩ ta ũrugaga ũcũrũ ta Njeri wa Uji, ũkona customer ũrakorwo kũihũrĩte thaa 7, rĩu ũrakora kwĩna mathenya Ona nĩ itĩ-inĩ. Ũrakoragwo ninĩte irio thaa 8. No rĩu tuoka thaa 10 nĩ tũrakora irio cia ranji. No tene mũndũ nĩ aramenyaga ũngĩũka gwaku, angĩũka gwaku thaa 8, irio ciaku nĩ thiru. Niĩ njĩraga andũ ona mũkawa, especially mĩkawa ĩno ya gwitũ matũra-inĩ ĩtarĩ na mĩtaratara mĩega ya kũhehia irio na kũiga irio na ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩire, ũkorage atĩ mũndũ ũcio ũngĩmũrokera rũcinĩ thinacara, Kwĩrĩ ndathi rĩa hwaĩ nĩ kana ũgũkora cabaci. Gĩtheri, tiga ndathi ũtuĩke thinacara, ũgũkora gĩtheri kĩhĩu. Eh? Na mathaa marĩa gĩtheri kĩhĩaga namo, of course nĩ makiugaga nĩ marugaga ũtukũ, but either way ũkoraga kĩrahĩa thinacara thaa 1 hau thĩ. Rĩu nĩ ũkoraga kũrĩ indo ũngĩkora mũkawa wathukia wega, watuĩria wega, ũkona indo ici ti cia nginya ti cia customer akaigaga nyeni icio nĩ ng'andu. Nĩ ng'andu, tondũ mũndũ ũcio nĩ akinyĩte handũ sales ciake itiramit itirami itira itirathira. Rĩu ta hau mũndũ ekaga atĩa? Wanyihanyihagia kĩrĩa ũrathondeka nĩgetha ũtwarane na ũrĩa maharia mahana ĩ, Na kana ũhingĩre ũkĩona biacara. Ũkĩnyihia production, it means nĩ ũranyihia profit and it means wĩra waku nĩ gũcoka ũracoka kĩ Ona harĩa aruti a wĩra kũrĩ o marĩehera. Of course, that is another signal. Ũngĩkona ta rĩu niĩ itanakinya rĩu, itanarĩkia gũthoma, nĩ ndaruta wĩra Uchumi Supermarket, eh? Ĩyo nĩ ya thirikari, tikũhũrwo. Tũtingĩhũrwo, nĩkĩo ndamĩgweta na rĩtwa. Na me, I am one of the victims a kũretrenchwo. Ithuĩ nĩ twaretrenchirwo na mahũthĩrire last in ũrĩa woka first. mũico. Ĩĩ, ni tondũ noguo kũrĩhwo tũbeca tũnini. And what happened, Ndarorire andũ arĩa marĩ mbere itũ nĩ mamenyete ũũ tiguo supermarket ĩno tene yahanaga. Koguo wakoraga mũndũ nĩ arauma, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maumire mbere itũ matarĩ marabutwo. Matarĩ marabutwo, nao marĩ na advantage tondũ nĩ mahotire kũrĩhwo benefits ciao, tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩa redundancy. Tondũ kũ redundancy nĩ kuonania wĩra ũrĩa ũrarutaga nĩ wathira, tondũ biacara nĩ yathira. So what happens nĩ atĩ institution ũngĩkona a mass exit ya aruti a wĩra, Andũ manjia kũra ũmwe na andũ makĩria arĩa matũire mararĩ kuo tene. Aku strong nĩho ngũthiaga gũkwĩra arĩa mararĩ tũire kuo, arĩa mararĩ itugĩ ciaku, wone mambĩrĩria gũthiĩ, ũmenye nĩ harĩ signal marakũhe atĩ biacara ĩno yaku nĩ tũrona harĩa werekeire, werekeire kũinama, na nĩ wagĩrĩirwo nĩ wambĩrĩrie gwĩciria ngũgarũrĩra atĩa. Koguo na njĩra nguhĩ wanjĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩ biacara ndĩ nayo rĩ, nyone customer ũrĩa ũrokaga mũno ũtarĩ watĩra nĩ anjia kwaga rĩ, nyanjia kwaga, wĩyũrie ciũria. Tondũ the other thing ĩtũmaga ĩkoragwo ĩrĩ red signal nĩ wĩra waku naguo ũngĩaga competitor. Yes, ta rĩu rĩ, kũrĩ hĩndĩ tene twendagia kwendagio mahiga mũno ma rendio. Rĩu mahiga ma rendio, Kwarĩ ma Eveready, kwarĩ ma kĩ Tiger, nĩ matiara. Mahiga macio marĩ demand mũno, but all of a sudden demand yamo ĩgĩthira, maũndũ bũrũri-inĩ magĩcenjia. Ĩyo nĩ technology rĩu yoka. Nĩ technology yoka. Koguo rĩ, ũngĩkona biacara yaku ndĩrĩ na competitor, ĩrakwĩra biacara yaku nĩ hĩtũke nĩ mahinda, na biacara ĩyo ĩgũthiĩ ũguo ĩthire, na nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia. Na ta rĩu ta harĩa twerekeire ũndũ wothe, niĩ ona thaa ici ingĩtara mũndũ ambĩrĩrie biacara, ndĩramba kũmũria approach yayo ya technology nĩ ĩrĩkũ, tondũ angĩkorwo biacara yaku ĩkũ rely on the maũndũ mothe nĩ manyuo thaa ici, ndũngĩthiĩ hanene, because globally the economy is going technology way. Nginya magathondeka marobot. Ndona marathondeka nginya riũa. So rĩu harĩa tũkinyĩte, ũtarore maũndũ maku ina technology eye. Kwĩra technology eye. Future, nĩ ta kũrora future. Ĩĩ, ũkarora na harĩa ũkona atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ wakwa rĩ, ũgacenjeria ha nĩgetha ndũkae gũkarutwo thoko nĩ nature. Tondũ njiguaga kambuni ta Kodak nĩ ciatigirwo ũguo Rĩu ciatigirwo. Rĩu mũndũ wothe ena thimũ ĩrahũra mbica njega, ngagũtũmĩra ũkamĩgarũra ĩkagĩra kwĩ mbere. Rĩu maũndũ macio nĩ macenjetie mũno. Koguo ũngĩkona atĩ itũra rĩanyu nowe rĩu ũhũraga mbica, ndũĩ rĩu no niĩ hũraga mbica, gũtirĩ mũndũ tũcindanaga nake, ũmenye wĩra waku nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda, ũcenjie ũthiĩ biacara ĩngĩ. And it is very important, tondũ ũndũ ũcio andũ matiwonaga. Ũndũ ũcio ona ithuĩ tũtũrĩte biacara-inĩ ũkũhutagia kahora kahora. Na nĩ harĩa wanjĩra customer ũrarĩ na customer 10 manjia gũka 8, magathiĩ mokĩte 7 na Maragĩthamire wamoria gwaku. Na wamoria kana watuire kũrĩa marĩ, ũgakora either athiĩte kũndũ kwĩna technological advance. Ĩni. Maũndũ ta macio. Ona gwitũ magĩkwĩraga, "Ah, ithuĩ rĩu rĩ, ũngĩkorwo ta rĩu ithuĩ nĩ twaumire cash, tũgĩthiĩ cashless." Oh, Ses Kenya. Ses Kenya. Ses Kenya completely, we don't do cash. Na nĩ twadvisaga andũ aitũ, ũngĩnengera mũndũ cash akwĩra nĩ mũruti wĩra witũ, ũmenye nĩ conman. Tondũ ithuĩ nĩ twathire cashless. Ũrĩa twarealizire nĩ atĩrĩrĩ, ũracemania na mũmemba ũkamũria, ĩ waumire nĩkĩ na nĩguo wekaga wega? Akĩnjĩra, tondũ niĩ nĩ ndonire ndingĩhotaga gũka gũikara hau mathaa 3 mũgĩtara mbeca. So we had to make a very hard decision kũrĩa mũndũ tũkũhutia negatively, tondũ cũcũ wa mĩaka 70 nĩ akũigua thimũ nĩ ĩramũritũhĩra. No ũndũ ũcio ũgakora going forward in long term basis nĩguo ũndũ ũrĩa ũgagũtũria thoko, tondũ no nginya ũrore andũ merekeire ha kũringana na news iria tũthoma tũthikagĩrĩria gũkũ kwanyu o ithaa o ithaa. Nĩ ũiguaga ũrĩa ũhagũku wa ũgitĩri ũthiĩte igũrũ, no gwĩtĩkĩra gũkaga ũkuĩire kĩmanjĩka kĩa 50,000 na ndoĩ kana nginya nĩ agũkinyia gĩkundi-inĩ. Haya, ĩyo nĩ biacara ĩmwe Yes. na maũndũ marĩa mekuo. Ĩ ũhoro wa rĩrĩ, tarĩu wona biacara waiga tarĩu ndangorwo ingĩanjĩrĩria SS Kenya rĩ, ngĩena ndĩmĩte SS Uganda ona niĩ, hũthĩre rĩtwa rĩaku na ndũramenya. Rĩtwa no ũhũthĩre, no kĩrĩa gĩtũragia mũndũ, okay, ti rĩtĩkĩrie. Yani No nĩwona ngũiya ndaiya ũregistrĩte almost Kenya. nĩ rĩtwa ndagarũrania hani. Nĩwe rĩtwa wagarũrania. No kĩrĩa gĩtũragia ndege rĩera-inĩ nĩ hinya ũrĩa wombũkirie ndege, na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũũru ta mũndũ gwĩciria atĩ we tondũ nĩ ũgacĩrĩte. Ta rĩu Royal Media nĩ ĩgacĩrĩte mũno thĩinĩ wa ũmemerekia. Ĩtagwo broadcast. Broadcast. We nawe wĩcirie atĩ ũgũthiĩ kũhingũra broadcast na ũhingũre uge mena station ya Gĩikamba, ngũthiĩ hingũre ya Gĩikamba, mena ya Gĩkũyũ, hingũre ya Gĩkũyũ. Ona ũngĩkorwo wĩna capital times two yao, ndũrĩ na the aspect of entrepreneurship that has kept Loyal Media going. Koguo ndũngĩcindana nao. So what you need to know nĩ atĩ kĩrĩa gĩtũragia biacara nĩ kamwaki karĩa ngwĩrire. Niĩ rĩu ona ũngĩthiĩ uge rũciũ wa ikundi rĩu nĩ ni ndĩroire ikundi ciake, ndũrĩ ũndũ mũnene ũngĩka, tondũ mũthenya ũrĩa niĩ ngathiĩ manyone nĩ ha makamenya ngũrani yaku we na niĩ. Ta rĩu ndathiĩ Mĩrũ, ndauma haha na ngĩkinya Mĩrũ, ona ingĩmera ngũkinya thaa 6, nĩ maramenya ingĩthiĩ thaa 6, ũtungata wakwa wa ithaa 1 ũkĩrĩte mũndũ ũthire thaa 2 ndakora marutĩte wĩra mathaa 6. So ũguo nĩguo wĩra ũhana, biacara ĩhana. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, onokorwo biacara yaku nĩ ĩragũire rĩ, as long as nĩ ũgũtũria mwaki waku ũrĩa watũmire wambĩrĩrie biacara wĩna hinya wa gũkĩra rĩngĩ na wa gũthiĩ na mbere, ũrabatara o gũcoka thĩ, ũrenge cost ya production, ũrenge thogora wa kũruta biacara. Reke tũhũthĩre Gĩkũyũ gĩkũnyitĩka raithi. Ũrenge thogora waku wa kũruta biacara, ona no ũmĩcenjie, nĩ ũmĩcenjagia, ĩgacenjia gacĩra gake rĩu ĩthire gaka na noyo, no nĩ wamĩhe kĩndũ twĩtaga nĩ watuĩka innovative, nĩ wamĩhe riri mwerũ, nĩ wamĩhe facelift ya mũthemba. Ũmenye rĩu rĩ, demand ĩrĩ mwena ũrĩkũ, ngũcenjia atĩa? Na hau nĩho ataaramu ta ithuĩ tũkagĩra, tũgaikara thĩ nawe, tũka-analyse biacara yaku, tũgakwĩra kũringana na ũgĩ ũrĩa Ngai ahete na ũgĩ wakwa ũrĩa rĩu thomete na experience. No cukuru ya mabuku na ya experience nĩ igĩrĩ ngũrani. Kĩrĩa mũthomaga tikĩo gĩkoragwo ground. Tikĩo gĩkoragwo ground. Experience ya ground nĩwe ĩkũheaga ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo. Like rĩu niĩ ũrĩa njĩkaga ũmũthĩ, njĩkĩte mĩaka 17, we ũrokire ira, rĩu tũtingĩtwarana. Mĩaka ĩno 17 nĩ ngũrĩra thogora ũyũ, tondũ nĩ harĩ thogora ndĩhĩte ona niĩ. Koguo nĩkĩo ũkaga kwĩ mũtaaramu tani, ngakũhe mĩaka ĩrĩa yakwa 17, ngamĩrehe hakuhĩ nawe, ngagũtwara hau hangĩ mbere. Ta rĩu rĩ, he mũndũ watũgeithia mũno etagwo Mũturi wa matunda, endagia matunda harĩa Wangigĩ. Nĩ ndageithĩka mũno. Mũndũ eciragia atĩa ũhoro, ũgĩciria ũhoro wa ta rĩu aige, tondũ Mũturi wa matunda oĩkaine Wangigĩ rĩ, angĩenda kwendia matunda kũndũ kũngĩ, kũhingũra branch ĩngĩ, mũndũ akinyaga harĩa ũkanjia kuona nĩ ũkũhingũra branch ĩngĩ, kana ũhoro ũcio wa kũ expand na nyone njokirie na supermarkets? Yes. Tondũ it is another red sign biacara yaku ĩngĩkũra abnormally. Ĩ wonage nginya nĩ ũranina thaa 2 cia rũcinĩ. Yes. It is a very wagĩrĩirwo nĩ either waramie, ũmenye nĩ kwarama ararama. Biacara sales kũingĩha ikoragwo na mĩena ĩrĩ. No ĩkorwo nĩ kwarama ũrarama, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũmenyaga nĩ hĩndĩ ya kuma Wangigĩ ũthiĩ gaciĩ. Ĩno ya Wangigĩ nĩ ũhandĩte, ũthiĩ ũ establish ĩngĩ, no ndũkanariganĩrwo nĩ source harĩa wambĩrĩirie. Harĩa wambĩrĩirie. Na tondũ ũyũ na matunda, for example, nĩ tũhũthĩre ũcio watũmĩire. Metagwo Mũturi, ndagũtũhũra. Nĩwona rĩu nĩ branding, nĩwona nĩ ekĩte branding yake. Koguo ndamuona nyonaga itunda fresh. Ndũgacenjie quality ya itunda, ona kaba ũcenjie thogora, tondũ wamenyekire na itunda rĩu, na mũndũ wothe endaga itunda quality rĩega, fresh. Kaba ũnyongerere ciringi 5 harĩ itunda rĩu, no rĩrime-inĩ rĩrĩ rĩega. So quality here comes in. Ĩhoka Atĩ mũndũ ona ũngĩ hau hangĩ ũkĩ-diversify. Ĩ hau hangĩ hoke mũndũ ũngĩ aige o matunda, ete Njoroge wa matunda, anjie kwĩthondekera andũ juice na tũndũ tũngĩ. That tells you your business is valid. Ĩ ũngĩona customer ingĩ, ũngĩona mũndũ ũngĩ ũroka kũiga biacara ta ĩyo wĩnayo. Ũngĩkona biacara yaku yagĩa competition, ũmenye biacara yaku nĩ valid na nĩ ĩgwĩtũria thoko. Ndũrĩkanĩire, ũngĩkona nowe wiki, ũmenye rĩu biacara yaku ndĩrĩ na demand anymore. Ta rĩu kũrĩ hĩndĩ kaseti gũtirĩ kaseti twĩkĩraga rĩndio-inĩ, tũkaigua we rwĩmbo ngwĩciria rwakorwo na nyĩmbo anga 12. Mũgwanja mũgwanja 14. Wĩrĩgĩte gũrĩ gũkora nduka ya kaseti? Ona gũtirĩ. No ũige ũmũthĩ nduka ya cassette? Aca. Tondũ nĩ twaumire cassette, tũgĩona ta twathiĩ CD, ta twathiĩ mũno. They are also getting phased Nĩna out. No ndĩcige nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ĩkoragwo ĩ museum. No ĩkorirwo ĩrĩ museum. Andũ magokaga gũciona, nginya ciana Gũciona. igoka gũciona na ikarĩha. Exactly. Rĩu nĩwona no ũdiversifyire, uge ũcenjie ruti. Hau nĩho rĩu tauga gũcenjia ruti. Okorwo we wamĩigĩte ĩrĩ cia kwendio, rĩu ndũraciendia, ũrenda tũgathiĩ tũkeririkania nyĩmbo iria cia Kamarũ ci kaseti-inĩ. Tũgaciona na ũige rĩndio ĩmwe njega, tondũ ona mĩaka ĩgoka Kĩrĩa kwanja gĩa gũtigakorwo- gũthiũrũrũkia na mbairũ. Ĩni ĩyo ya twathiũrũrũkagia na pencil, ona ũgakorwo wĩhithĩire mbairũ yatherũka handũ ĩrĩa ũrĩthiũrũrũkagia nayo. So kuona atĩ nĩ waigĩrwo matunda mangĩ nĩ kuonania nĩ ũrakũra. Na tũraugire andũ matigathime ũkũrũ wa biacara ciao kana kũgacĩra kwa biacara ciao na mĩaka ĩno ĩrahĩtũkire ĩrĩ, tondũ nĩ ĩgũkũhenia, because a pandemic ti Ti ũndũ wĩcokagĩra, nĩ ũndũ ũkaga rĩngĩ thutha wa mĩaka 100 in the human history. Koguo ndũngĩhota kũũthima naguo wonjoria waku. Weterere kĩrũhuho gĩkĩ kĩhĩtũke, nĩgetha rĩu biacara ĩrĩa ũkwambia rĩ, ũhote gwĩthima nayo. Tareke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa kũ expand, wagĩrĩire kũ consider kĩ ũtana expand? Wagĩrĩirwo nĩ gũ consider demand. Wambe ũrore biũ wone atĩrĩrĩ, nĩ demand ũremetwo nĩ kũ meet. No kaingĩ na ngũtinia hanini, nyonaga mũndũ ekaga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tuge na tũhũthĩre mũturi wa matunda, ndekũhũra nĩ mũturi wa matunda, nĩ tuge harĩa Wangigĩ nĩ arendia matunda biũ, akona angĩkorwo ndĩrathũkũma 2000 ndĩ ika rĩ, ingĩhingũra gaciĩ matunda rĩ, o mũturi wa matunda athiĩ gaciĩ rĩ, nĩ ngwandĩka mũndũ aneage 1000, koguo ndahingia ithatũ. Sometimes nĩ twĩkaga ũguo nĩ gatamaa gokaga. No kwĩ maũndũ tugaga wambe wĩke, amba ũthuthurie thoko ĩyo ũrenda gũthiĩ, tondũ rĩu no ũthiĩ gaciĩ ũkore andũ othe marĩmaga matunda makahũrũra, koguo na matigũraga matunda. Rĩu nĩ ta kuga atĩ tondũ nĩ wendagia mandathi mũno harĩa Gĩthũrai rũcinĩ, nĩ wendagia mandathi. Endagia kahũa Gĩthũrai, wa njĩra Gĩthũrai, Gĩthũrai nĩ ndĩkanendagia kahũa etagwo Ibrahim Gacerũ. Rĩu Ibrahim one haha nĩ nyendagia kahũa mũno, na tondũ nĩ ndĩrendia haha rĩ, ngũhingũra, reke hũthĩre gwitũ Nyĩrĩ tondũ nĩ manyendete, matingĩhũra. Rĩu ngũhingũra kangĩ Nyĩrĩ na ngũkahingũra harĩa Gatitũ. Ĩĩ, Gatitũ nĩ ndahona. Hau nĩho rĩu ngũhingũra kahũa kangĩ ta gaka. No ũkariganĩrwo traffic ĩrĩa ĩ Gatitũ ona ti quarter ya traffic ĩrĩa ĩrĩ Gĩthũrai. Ũgagĩikara hau na kahũa gaku. Gũtirĩ mũndũ ũroka. Andũ ona matinyuaga kahũa tondũ nĩ arĩmi a iria. Manyuaga nginya iria kaingĩ, na rĩu kwĩna heho manyuaga tũmacani twao tondũ nĩ arĩmi. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, we ũikarire hau na kahũa gaku na ti koru, no kũrĩa watwara kahũa kau rĩ, thoko ya kahũa kau ndĩrĩ igũrũ ta kũrĩa ũrarĩ. Rĩu mũndũ rĩ, nĩ njikare harĩa hamwe, njikare ta kahũa njikare Gĩthũrai kana njikare hamwe? Ndũgaikare hamwe. Ĩka ũthuthuria wega, ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maratũmire ngacĩre thoko-inĩ ĩno ya Gĩthũrai? Nĩ thoko ĩngĩ ĩrĩkũ ĩna mĩikarĩre na mĩkĩre ya maũndũ ta ĩno? Nwanyita? Wike hau niho tugaga wike a very good business visibility. Ucoke ũrore atĩrĩrĩ, tondũ no nginya ũkũre biacara-inĩ, ndũngĩtũra ningĩ ugĩte ndikwandĩka mũndũ ndakanjie, ndũngĩgĩtonga, tondũ we ndũkeyuga maita ĩ atĩ ugage ndingiuma nduka-inĩ ĩyo tondũ ingiuma na rĩu ndũngĩtonga tondũ ndũragĩthiĩ gwetha wĩra, ndũngĩandĩke mũndũ agethe Mũndũ wĩra. Ũgĩka mathabu no agĩe gũbanga ma kũiywo. Mathabu ma kũiywo mũndũ ndekaga, tondũ ũngĩka mathabu ma kũiywo ndũngĩambia biacara, tondũ tugaga mwonjoria wothe is a risk taker, na ũngĩka mathabu ma kũiywo rĩ, ũngĩikara o gwaku na nginya gwaku no ũkũiywo ũtukũ, nĩ gũka mũndũ ũtukũ akũiye. So mathabu ma kũiywo ndũkaneke ũgĩka biacara. Kĩrĩa wĩkaga rĩ, you minimize risks cia kũiywo. Ĩĩ, na kũrĩa ũngĩ mitigate kwĩ kũ minimize. Ĩĩ, kũ minimize nĩ ĩrokire na nĩ ũronire kanya kau nĩ karambĩrĩirie kũiywo, rĩu ũnyihie matikaiye. Kũrĩ kũndũ ũtangĩnina kũiywo 100%, no nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩ mitigate, ũhinge marima mothe. Like in a financial institutions, we do tuti minimizaga kũiywo, tũgiragĩrĩria kũiywo completely. Ũkamitigate atĩ andũ aya no maiyĩre haha, reke hinge haha mbere hangĩ ndũronete institution ĩngĩ kana experience yaku ĩgakwĩra na haha nĩ haragĩire mwanya ũngĩ, na ho ũkahinga. Kwanja toguo rĩu ũranjĩrire mũtirathiĩ mũtirahũthĩra cash. Yes. Cash nĩ ĩtũmaga mbia ciĩke na ihenya mũno. Mũno mũno mũno, tondũ ona nĩ ikĩrĩ tamaa, ona nĩ ũkwĩiya. Rĩu no mũruti wa wĩra no ũmũtũme bengi akwĩre nĩ aiywo, na nowe weiyetire mũndũ amũnengera athiĩ nacio. Acoka ke ehakĩte. Exactly. So nĩ tugaga atĩrĩrĩ, institution cia mbeca, ndũkareke ũkinye ha gũkora nĩ ũraiyirwo, tondũ nĩ ũgũthĩna. Rora harĩa ũngĩiyĩrwo ũhinge mbere. No ta rĩu no ũremwo nĩ kũmitigate mũtu wa mandathi umaga mandathi 20, nĩ tuge rĩngĩ cabaci ciumaga 26, rĩngĩ marute 27 macekehie hanini. Rĩu ĩrĩa ĩmwe no ũremwo nĩ gũkĩmanĩnji kũiywo ĩ. No ũhote kũmenya atĩrĩrĩ, at least my minimum nĩ atĩ niĩ okorwo ndĩmũneire mbagiti ng'ima ya mũtu wa ngano rĩ, niĩ nĩ njũĩ mũkwendia cabaci 26, no korwo mwendirie 23, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkora cabaci ithatũ kana cabaci ithatũ. That is what we mean, eh? Ndĩrageria kũheana example no cia mangĩendia andũ arĩa 27, 28 rĩ, icio igĩrĩ ndũngĩhota kũgiria ũrĩa icio marĩka ingĩ nacio. No ndũngĩhota kũgiria. Nĩ ndanyita. No nĩwona nĩ wa minimize atĩ mũndũ ona angĩkũiya mũno rĩ, you are intended, your projected income. Ndĩraga. Ndikwaga. Okay. Yes. Na haya, he ciũria rĩu ngwenda kwĩyũria tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tondũ mũthenya ũcio ũngĩ ũka gũtũcarĩria rĩrĩ, nĩ ngũgwĩta rĩngĩ. Kĩrathi gĩkĩ gĩtirathira gĩkĩ Gĩkĩ kĩa wonjoria nĩ kĩrathi tũgũthiĩ nakĩo mũno. Mũndũ akĩenda kwanjĩrĩria biacara ũmũthĩ na ndarĩ kĩndũ ona teni, ndarĩ ona teni. Ndarĩ ona No teni. nĩ araigua atĩrĩrĩ, no nyende kwendia tũmatunda, tũmatumbĩ, kĩnyũthi, saruni, twĩra tũtũ na ũnjĩrire twĩra tũu nĩtuo tũkoragwo tuoete 70% ya economy ya bũrũri wa ya Kenya. Economy ya bũrũri wa Kenya ĩkoragwo ĩ moko-inĩ ma tũmawĩra tũu twĩtaga tũmawĩra, na biacara nyingĩ ithrivaga nĩ tũmawĩra tũu. Andũ arĩa maimportaga indo kuma China kana kũrĩa kũngĩ, a import dryer 1 million. Yũke kũgũrwo nĩ Itikũgĩrwo mũndũ nĩ ũrĩa wa mũndũ irĩ gacaruni karĩa ũrona mirioni kanini. Wa gacaruni agũka oya ũmwe ũmwe, 10 Eldoret, 10 Naikuru, 10 Nyĩrĩ, agacoka China. So wĩkaga atĩrĩrĩ, ndũkambie na kũrĩa igũrũ na ndũkambie harĩa Njoroge ambirie, ambia harĩa ũhoti waku ũrĩ, na kũngĩhotekeka rĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgũkũhe mbeca ũtarĩ kĩndũ, ambĩrĩria na capital kanini karĩa wĩnako. Rora kĩrĩa ũngĩ dispose. Angĩkorwo ndũngĩ dispose rĩ, etha andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mangĩkwĩhoka, including your parents, ũmahe kĩoneki gĩaku, ũmenderie kĩoneki gĩaku. Na Mũgĩkũyũ ugaga mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ genuine ũngĩruta wĩra biacara genuine akĩaga capital igana kwa igana, tondũ again mũndũ ũcio rĩrĩa areyaka kana rĩrĩa aranjia nginya rĩrĩa ararĩmia rĩ, nĩ athiaga gwa ceci akaiga 200 na akaiga 300. Koguo mũthenya ũrĩa agoka gũkomba, tondũ mbuku ciake nĩ theru rĩ, nĩ akonaga capital kanini ga kwambĩrĩria. Angĩkorwo ndũkĩrĩ waingĩra gĩkundi handũ rĩ, ndũkĩambĩrĩrie kwĩima kuma ũmũthĩ. Rĩu he handũ- Wĩimage ciringi 10 mũthenya. He handũ haritũ. Ndĩrendia matunda kana ngendia uji kana ngendia kana ngathondeka salon kana ngaiga saluni, no biacara ĩyo no ndĩrĩrĩa hwainĩ. Biacara ĩyo no gwakwa kũrĩrĩo na no kũrĩnyuo na no kũrĩkombwo kana kũrĩ komwo ĩ, tondũ no gũkĩrĩ haha gũkoma. Hau no hathiaga atĩa biacara gakorwo noyo wĩhokete na nĩ hĩndĩ ũramĩanjĩrĩria? Biacara ũngĩmĩrĩa ĩ njerũ rĩ, chances are nĩ ũkũingĩra harĩ category twĩtaga ya the first 20. The first 20 rĩ, nĩ policy ĩhũthagĩrwo ya 20 30 50. 20 30 30 50. 50 ya gũkua kwa biacara. Mwaka wa mbere rĩ, wa biacara iria ciothe ciambagĩrĩrio rĩ, 20% nĩ ikuaga. Mwaka wa mbere? Mwaka wa mbere. Angorwo nĩ biacara 10 cianjĩrĩrio rĩ, igĩrĩ nĩ ikuaga mwaka wa Igĩrĩ mbere. No nginya ikue. Mwaka wa kerĩ rĩ, Ithatũ. Ithatũ nĩ igakua. Harĩ 10. Ĩĩ. Mĩaka 5 ĩgĩthira rĩ, mĩaka 5 ĩgĩthira, nuthu ya biacara iria ciothe ciambirio nĩ igakorwo ikuĩte. Ehe, aha. Nĩ tũranyitanĩra? Ĩĩ, 20 30 50. 50 approach, na ũkoraga nĩ ĩkĩraga ĩgathiĩ 70, atĩ biacara iria cietiria no 30%. Nĩ ithatũ harĩ 10. Nĩ ithatũ harĩ Tuge 10. Tuge Kiambu town kwaigwo saruni 10, ũgakora Thutha wa mwaka ũmwe rĩ, ithatũ nĩ ikuire. Ona ũmũthĩ ũyũ thiĩ wĩke ũthuthuria waku, nduka iria ciahingũrirwo Januari 10 mwaka ũkĩte, na niĩ ndirĩ mũnabii wa maheni, niĩ njĩkaga research na ndaranaga ũhoro wa wonjoria. Koguo ndĩrakwĩra ũndũ nduĩrĩtie. Biacara igĩrĩ Nĩ nguo already. Na it is inside, it is everywhere. Do your research. Igĩrĩ igakorwo ikuĩte. Na nĩkĩ gĩtũma ikue ciĩ kĩanjĩrĩria? Ũndũ ũmwe nĩ kĩũria kĩu wanjũria, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, biacara ĩno noyo ararĩa, ndarorete atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ ngakorwo ngĩruta biacara ĩtanakinya kũ break even kana ĩtanakinya kũnjokeria guoko rĩ, ngakorwo ngĩka atĩa? Ngĩrĩa kĩ? Ngĩrĩa kĩ? Tondũ no ũrĩrĩa. No ndũĩ na ithuĩ ũrĩa twĩkaga, hingũraga nduka. Ndahingũra nduka rĩ, ndĩna mbembe nginya ngethete, no tondũ nĩ ndĩrahingũrire nduka, ona ni ndĩrĩaga mũtu mwerũ. Nwanyita? Tondũ nĩ ndĩrahingũrire nduka, Cirio, angorwo ciana ndĩrahũthĩra ciakwa cirio ta wa karĩrĩ, no ho ndĩrĩtahia cia kũrĩa. Yes. Na ndigũtahia mboco cia kawaida, ngũtahia kamande karĩa Karĩa kena karĩ goro. Ũgacoka wambĩrĩria kwendia mĩgate rĩ, ũkariganĩrwo atĩ kirĩti ng'ima ya mĩgate, mũgate ũmwe tu nĩguo baida. Hwainĩ ũrĩinũkaga na mũgate wa ciana, na rĩngĩ mũthenya ũcio na kirĩti ndĩnathira. Koguo warĩa nginya baita. Warĩa nginya baida. Na warĩa nĩkĩo- nginya capital by the way, tondũ nginya baita yaku ima capital, mũgate ũrĩa ũmwe. Kĩrĩa ũraigĩte nĩkĩo ũrĩaga. Na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũthĩnagia biacara. Na njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, tatua biacara nĩ ta kana karĩa wagĩa na mũtumia wothe mũrathime, kana nĩ gaku kana nĩ kana ũreraga, nĩ ũĩ. Kana kau ũtũraga ũkareraga gagĩgakinya rĩu ũguo ikundi arĩa atĩ no athiĩ one nyina na kiro ya cukari, nĩ ũkoragwo ũkarerete ihinda rĩega tu. Mĩaka mĩingĩ. Tatua biacara nĩ kana wagĩa, ndũgakehoke, ũmenye nĩwe kehokete. Ũngĩka ũguo biacara-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkainũka. Koguo mũndũ akĩanjĩrĩria biacara nĩ akoragwo akĩmenya atĩ he nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ gĩa kwamba kũrĩaga na kũhũthagĩra, no ndakahũthĩre kĩrĩa arathũkũma. Kĩrĩa ũmenye ona nĩ gũcokio nĩ kũmĩikĩria ũrĩmĩikagĩria tondũ nĩ kana ũrawini. It is in the winning period. Ndenda ngũgeithie. Nĩ ndageithĩka, nũ wangeithia? Batha mũrĩithi wa Ngai. Oh, Father wa Ngai. Nĩwamuona? Father wa Ngai atwĩraga ũhoro wa Gĩkũyũ ĩ. Na maũndũ macio nĩwe ũmaithiragia, niĩ ndimaithiragia Ndĩrĩ mũno mwĩta ta- haha. Ihinda rĩakinya rĩ, atakuja hapa nĩgetha agĩtwĩre nĩkĩ areka harĩa Shamrock. Nona harĩa Shamrock? Oh. Nĩ hake nĩ hau ũguo Shamrock. Nĩ ndageithĩka Na agĩtwĩrĩte mũno. rũraya. Anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ Na andũ aingĩ ndageithĩka. mũno makena mũno nĩ motaro maku. Thank you. Ta tũhe indo maũndũ matatũ mũndũ agĩrĩire kũmenya thikũ ici ũkĩanjĩrĩria biacara, especially hĩndĩ ĩno tumĩte kĩndũ kũrana kĩng'ũki, andũ mathiĩte mbia. Maũndũ matatũ very key. Wa mbere, geria gũtũmĩra kĩrĩa wĩ nakĩo, geria kũnyihia thogora wa kũruta biacara nĩgetha ĩtirie huho ici. Na wa gatatũ, nyitia customer arĩa wĩ nao, tondũ mũndũ ũranyitĩtie customer ake nĩo maramũikaririe kĩhinda kĩu kĩng'ũki kĩrarĩ kĩritũ. Rĩrĩa ũtangĩronie customer ũngĩ, ũnyitie customer ũrĩa mũkũrũ nĩ wa bata mũno, mũmenyerere. Wa kerĩ, Customer agĩrĩirwo kũrora ta iria rĩ riko. Ĩĩ, ũrĩa ũtaumaga hau. Wa kerĩ, nyihia thogora wa kũruta biacara ihinda rĩrĩ rĩa kĩng'ũki. Ũcio ũngĩ twauga very important, mũndũ ndakaikie moko, keep fighting. Ndũgakue ngoro. Ndũgakue ngoro. Keep fighting. Kamau, na nderwo nĩ wetereirwo nĩ andũ kanya gwĩtagwo Kanyakine kana gwĩtagwo Kanyakine. Kanyakine nĩ kũ? Nĩ Meru. Nĩ kuona ndona matiri nĩ umetere karĩ kĩ ũrathiĩ kũmatwarĩra to makenete ũguo? He dividend tũrĩhaga mweri wa kanana, nĩcio twathiĩ kũrĩha. Kanyakine. Ĩĩ, Kanyakine. Ĩĩ. Asante. Ona na Brenda nĩ kwathomeire Kanyakine boarding. Bas, kũu nĩkuo twathiĩ. Nĩkuo ũrathiĩ? Nĩkuo ndathiĩ thaa ici. Ĩĩ, Waikundi, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, Kamau. Rĩu rĩ, mũndũ angĩanjia biacara rĩ, nĩgetha wanjie gũtara baida rĩ, Ĩĩ. yagĩrĩirwo ũmĩhe ihinda rĩigana atĩa? Ah, biacara ikũraga na njĩra ngũrani. No wagĩrĩirwo nĩ gũtara, tugaga korwo no ũtare na percentage handũ ha ihinda rĩ, nĩ wegega. Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya biacara ya kawaida yagĩrĩirwo nĩ gũkũhe ciringi 10 harĩ 100 rĩa turnover yaku. Koguo ũngĩendia 100, the maximum biacara ĩyo ĩngĩkũhe ũkĩambĩrĩria ĩrĩ njerũ nĩ ciringi 10. Ũngĩrora na percentage ĩyo rĩ, nĩ hinya mũno ũrĩe capital. Na nĩkĩo maugaga atĩ mĩeri 6 anga mwaka anga kĩ Biacara ũkĩrĩrĩrie. Itihananaga, tondũ ta rĩu ũngĩkĩhingũra cukuru rĩ, cukuru ndũgweterera mĩeri 6. Aca. Tondũ ciana ingĩkĩingĩra, ta rĩu ũguo andũ mararĩ na thĩna wa kũingĩria ciana nĩ ũndũ wa arĩa mahingire nĩ COVID rĩ, nĩwona ona mĩeri 2 nĩ ĩigaine umĩre. Na ta rĩu hĩndĩ ya COVID nĩwona gũtirĩ itanda. Ũngĩkĩ establish thibitarĩ njega rĩ, itanda cikĩiyũre rĩ, nĩwona ndĩkũbatara mwaka. No nĩ kũrĩ biacara ĩngĩ ũngĩkĩhingũra ta ihinda ta rĩrĩ, ta rĩngĩ wonjoria na ũgendi, nĩwona ũgendi ũrĩ thĩ, koguo it Ĩkũria. take a longer period. Haya, haha mũndũ kũruta wĩra na andũ ao biacara-inĩ. Maũndũ macio merĩ nĩ maregaga gũtwarana. In fact, tugaga biacara wagĩrĩirwo, kĩũria kĩmwe wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria, biacara ĩno nĩ ka outgrow my existence kana nĩ ĩgakĩra harĩa niĩ ngakinyia mũtũrĩre? Biacara ĩno mũthenya ũrĩa ngahinga ritho rĩ, nĩ ĩkahingũrwo? No angĩkorwo ndĩngĩhingũrwo tondũ nĩ yaku na andũ anyu, no ũkĩmĩrute nĩgetha ũrere ciana ĩ, no ndũgaikarage ũguo kauga wĩ investor. Ĩĩ, tondũ biacara ĩyo rĩ, chances cia biacara ũrutĩte hamwe na andũ anyu kũgwa rĩ, nĩ 90 na kĩndũ harĩ igana. Thank you Coach mũno. igũrũ mũno. Nĩhe namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũthomithio maũndũ megiĩ ũhoro wa gĩthomo gĩa biacara rĩ, agũkore nĩgetha tũrĩkie, mathaa maitũ nĩ mathira. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 82 82 76. Zero? 0720 82 82 76. Ĩyo nĩ njiganu tondũ rĩrĩ Wabici yakwa ĩ Kahawa West ya Nairobi, harĩa gatagatĩ kahawa, kuma Kahawa West ũgĩthiĩ Marũrũ-inĩ kilomita 2, nyũmba ĩtagwo Venus Complex. It's a Thank new you. building, na headquarter itũ ĩ Nyĩrĩ, Kang'aru building. Haya, rĩu rĩ, umĩte Nyĩrĩ. Tũkĩrĩkia haha, ngĩrĩkia gũthoma mohoro maya rĩ, maya ũrona ndareherwo nĩ Kamau haha rĩ, tũrathiĩ kwanyu Nyĩrĩ cemanie na mwarimũ. Mwarimũ nĩ mũĩ? Gavana kana mwarimũ ũrĩkũ? Yes. Gavana nĩ ndĩmũĩ. Ĩĩ, ũcio nĩwe Kĩmũrĩ. Gavana nĩ ndĩmũĩ. Na gavana nĩ ndamũĩ ona atanatuĩka gavana. No njage ũndũ ũngĩ mũnene ingiuga, no nĩ njũĩ nĩ mũndũ wa andũ. Na nĩ mwarimũ. Na nĩ Oĩkaine na- mwarimũ, na oĩkaine na- ndahena- anetagwo mwarimũ. Na ndaregaga nĩ mwarimũ. Ĩĩ. Na nĩ atĩĩte gĩthomo. Nyĩrĩ natharĩ tũtirĩhaga, no tondũ nĩ akwĩyaria rĩ, niĩ ndakinyia hau. Asante sana. Ũcio tuma nake Asante. etagwo Rose wa ikundi kuma kuu mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Na tũguo ndagĩra ndakwĩra tũgũthiĩ o kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ twaranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo gavana mheshimiwa Mutahi wa Kahiga. Nĩ kũrĩa kwĩ Mutahi, Mutahi nĩ aingĩ mũno. Kwĩ Mutahi wa Kahiga na kwĩ Mutahi wa Kagwe. Ũmũthĩ nĩ Mutahi wa Kahiga, gavana wa kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ. Kamau, ũkwenda Hena atĩa? Hena ndeto cioka cia kĩeha hau. Icio nĩ ũgũtũmenyithia. Ndirĩ ũndũ ũngĩ mwĩroreri, tũrokane rũciũ rũcinĩ Inoro TV. Niĩ reke nyumanie na Waikundi andekie bypass. Asante sana. Ah, nĩ wega.